Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai. Muthigari uria mwega ni uria uruagira uthamaki na inyo tuku na muthenya nĩrĩo heagwo thũmbĩ arĩkia kuhotana. Thigari cia Jehova ũtatũ mũtheru rũgamai na hinya mũhui wa coro rũgamĩte rĩera-inĩ nginya tuhotane. Twarĩkia kuhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo Gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nyageta arĩa atheru nĩguo mahurũke namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha nao arĩa marutire mawĩra matũhũ ũrĩa nĩkĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai. Gaituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kuhotana. Twarĩkia kuhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo Gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nyageta arĩa atheru nĩguo mahurũke namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha nao arĩa marutire mawĩra matũhũ ũrĩa nĩkĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai. Gaituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kuhotana.
marĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩyonia njĩra makĩigua watho wa ngoma Ngai nĩamatiganirie Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Athuri othe a kanitha mwĩtanĩra Ngai tũũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Athuri na atumia mwĩtanĩra Ngai tũũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Iguaya nake na irĩtu ona tũkenge mwarĩkia tũciarwo nĩ kĩgongona tũũragai mwendanĩte Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ ũyũ nĩ watho wa Ngai Jesu nĩwe mũira waguo maheirwo andũ arĩa atheru matũũre makirĩrĩirie Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Jesũ ayatũmwo watho cia matũũrire mekoro ĩmwe tondũ othe nĩmeninĩire ũũgĩ ũrĩa wamũciarire Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ arĩa maregire Ngai makĩiya maathani make magatongorio nĩ mwĩrĩ metagwo thũ nĩ Jehova Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Mũthaithĩra andũ acio mũtikamathikĩrĩrie tondũ mekũmwĩra mwĩhie maathani mũikare tao Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Jehova arĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Ĩno nĩ Theophilus TV.
mũrata wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ukiri mwega mwiroreri wa Theophilus TV mũrata wa Ngai. Njĩtagwo Bishop John Githire. Na niĩ njĩtagwo Rachel kana Reverend Rachel Wakuria, na nĩ honokete Jesu nĩ Mwathani. Amen. Tukinyitanĩra nawe gũgwĩtĩra kesha ya mũthenya wa Friday kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Githurai 44 Theophilus Church kuma thaa 3 cia ũtukũ o nginya thinacara cia rũcinĩ. Ĩtĩkĩra tũgakorwo tũrĩ hamwe nawe tũkĩgoca Ngai witũ. Wow, ririkana nĩ Friday ĩno ya mweri 26 kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Githurai 44 harĩa stage-inĩ ya Sokoni. Umanĩte na Roysambu ũngiuga wĩigwo Sokoni, waigwo Sokoni ũkuona kanitha twĩ hakuhĩ na petrol station yĩtagwo Akon petrol station, na Ngai witũ nĩ egũgwĩka maũndũ mega. Ndũkanatĩre kesha ĩyo, ũgoka wĩtereire gũcemania na ũtugi wa Ngai na wega wa Ngai na tha cia Ngai. Amen. Nĩ tũgakorwo tũrĩ live thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ itũ ya Theophilus TV, na nĩ tũgakorwo tũrĩ live mwena-inĩ wa YouTube na Facebook. Nĩ tondũ wa andũ arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja. Ngai witũ amũrathime na mwĩke maũndũ mega mũgĩũka tũthaithe Ngai hamwe, tũhoe Ngai hamwe, kesheni mũkiomba. Githĩ tiguo kiugo kĩa Ngai kiugaga? Wow. Amen. Wow, kogo karirikana gũka tukeshe pamoja tukiomba. Amen. Na tukimshukuru Mwenyezi Mungu. Amen. Ndũkanatere kesha kũrĩa Githurai 44 mũthenya wa Friday. Nĩ ũgakorwo kuo? Nĩngakorwo kuo. Nĩngakorwo kuo. Nawe nĩ ũgakorwo kuo. Nĩ ũgakorwo kuo. Amen. Karibuni sana. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Muthenya uyu ni muthenya munene.
nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. Gĩathĩ gĩtheru nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. Jesũ nĩ mũrĩithi nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. Nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. Nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Jehova iyũririe ngoro ya Nuhu, ũtheri mũnene agĩaka thabina, ena hinya mũingĩ wa kũhonokia mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe hamwe na nyamũ. Tigai gũtuĩka itũkĩmenyai, mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Mũiyũro wa maĩ waiyũrire thĩ, Nuhu marĩa anana mahonokirio nĩ nyũmba ya Ngai hamwe na nyamũ iria Jehova athanĩte cingĩrio thĩ-inĩ. Tigai gũtuĩka itũkĩmenyai, mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Mĩaka igana rĩmwe na ningĩ mĩaka 70 na mĩaka 5, irathimo ciothe na ũthingu mũingĩ na ũtheru ciatũire ngoro ya Iburahĩmu. Tigai gũtuĩka itũkĩmenyai, mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Nĩ ũira mũtheru Musa onirio wa gũtũma tũre na ũmĩrĩru. Jehova mwĩrire taruta iratũ, agũrũkie nĩ atheru na nĩ amũre. Tigai gũtuĩka itũkĩmenyai, mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Ũtheri mũnene watongoririe Musa agĩthiĩ mbara kwa Firaũni. Jehova mwĩrire rekia rũthanju, rũgĩtuĩka nyamũ ya thĩ ya kũgegania. Tigai gũtuĩka itũkĩmenyai, mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Tigai gũtuĩka itũkĩmenyai, mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie.
gĩtheru hĩndĩ ĩyo Jesũ araũkie umbĩte ũthingu ta tuo. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene, tondũ nĩguo akaingĩrio mwĩtwo na irĩkanĩro. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Thiũrũrũkĩirio nĩ ũhoti na rũhiũ rumĩte kanua rwakanageta kĩmũrĩ. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Mĩako ya kĩhooto yoe ĩtuĩke mũcibi wake, ningĩ nyitio ũhoro wa makanjũgũ maya ũthamaki. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Ciana cia ũthamaki ngathinĩkanio kwa ngoma, kĩeha na kĩnyarirĩko kũu nĩkuo igacemania. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nakĩo gĩkamũtongoria, gĩetĩkĩrwaga muoyo nake arego athiĩ kwa ngoma. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Nĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ na Bishop John Githiri. We mũthamaki wa thamaki nĩ twakwĩnyihĩria mũno. Tũrekere mawĩgie na mawaganu maitũ, ona tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Ngai ndarĩ thĩna. As long as wĩ mũrata wake, Jesu Kristo egũgũcerera nginya kaburi-inĩ ona rĩrĩa ũkuĩte. Kwambĩrĩria mũthenya wa Jumatatũ kinya Gatano, ciahanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ kinya thaa 4 cia ũtukũ, thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mwathani erogocwo. Ũkĩrĩ mwega mwĩroreri wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Njĩtagwo Bishop John Githiri. Na niĩ njĩtagwo Rachel kana Reverend Rachel Wakuria, na nĩ honokete Jesu nĩ Mwathani. Amen. Tũkĩnyitanĩra nawe gũgwĩtĩra kesha ya mũthenya wa Friday kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Githurai 44 Theophilus Church, kuma thaa 3 cia ũtukũ o nginya thinacara cia rũcinĩ. Ĩtĩkĩra tũgakorwo tũrĩ hamwe nawe tũkĩgoca Ngai witũ.
Wow, ririkana nĩ Friday ĩno ya mweri 26 kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Githurai 44 harĩa stage-inĩ ya Sokoni. Umanĩte na Roysambu ũngiuga wĩgwo Sokoni, waigwo Sokoni ũkuona kanitha twĩ hakuhĩ na petrol station yĩtagwo Akon petrol station, na Ngai witũ nĩ egũgwĩka maũndũ mega. Ndũkanatĩre kesha ĩyo, ugoka wetereire gucemania na utugi wa Ngai na wega wa Ngai na tha cia Ngai. Amen. Nĩ tũgakorwo tũrĩ live thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ itũ ya Theophilus TV, na nĩ tũgakorwo tũrĩ live mwena-inĩ wa YouTube na Facebook. Nĩ tondũ wa andũ arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, Ngai witũ amũrathime na mwĩke maũndũ mega, mũgĩũka tũthaithe Ngai hamwe, tũhoe Ngai hamwe, kesheni mũkiomba. Githĩ tiguo kiugo kĩa Ngai kiugaga? Wow. Amen. Wow, kogo karirikana gũka tukeshe pamoja tukiomba. Amen. Na tukimshukuru Mwenyezi Mungu. Amen. Ndũkanatere kesha kũrĩa Githurai 44 mũthenya wa Friday. Nĩ ũgakorwo kuo? Nĩngakorwo kuo. Nĩngakorwo kuo. Nawe nĩ ũgakorwo kuo. Nĩ ũgakorwo kuo. Amen. Karibuni sana. Thank you. Hallelujah. Mwathani arogocwo mũno. Ukiri mwega ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, wĩna thayũ wa Ngai na wĩna gĩkeno kĩa Ngai, wĩna hinya wa Ngai, Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake na Ngai ũrĩa tũhunjagia ũhoro wake. Niĩ ndĩna thayũ na ndĩna hinya wa Ngai na ũgitĩri wa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Ngai akũrathime ũrĩ kũrĩa ũrĩ, o harĩ ũrĩ Ngai akũgitĩre na gwĩke maũndũ mega, na Ngai akwehererie ũru wothe wa Saitani, na akwehererie mbara ciothe cia ndaimono, na Ngai akũhithe na akũririkane njĩra-inĩ ciaku ciothe. Njĩtagwo Bishop John Githiri, tũranyitanĩra nawe Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ũtungata-inĩ ũrĩa twĩhokeirwo nawe nĩ Ngai wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, na twĩ haha nĩgetha twambararie Ngai, tũhoe Ngai na tũthome kiugo kĩa Ngai hamwe. Ngai witũ akũrathime mũno. Wĩ karibu sana arĩa tũrĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya, matũũra matiganĩte, na no kũrĩ matũũra tũtaranyitĩkana wega, nĩ tũranyitĩkana na njĩra ya YouTube na njĩra ya Facebook. Twĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya, Ngai witũ amũrathime. Tũtũũra tũu tũnini Ngai atwĩhokeire rĩ, nĩguo maandĩko moigaga kĩndũ kĩnyinyi kĩna mũndũ mũthingu nĩ kĩrĩ kĩguni maitho-inĩ ma Ngai. Arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja mwĩ karibu sana, arĩa matũnyitaga mwena-inĩ wa YouTube na Facebook, Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, ona amũtoranĩrie njĩra-inĩ cianyu ciothe, na amũhithe na amwĩke maũndũ manene. Tũtanaingĩra ũtungata-inĩ witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, rekei tũhoe Ngai, tũthaithe Ngai, twĩtĩkie hamwe na twĩre Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtũmenyerera na gũtũgitĩra. O hau ũrĩ igua wĩ mũmenyerere na ũigue wĩ mũgitĩre, rekei tũcokie ngatho. Nĩ ũtugi waku ũtũneneheire mũthamaki wa thamaki, wega waku nĩ ũtũingĩhĩire mũno we Ngai wa igũrũ. Ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno Ngai wa igũrũ, we mũthĩnjĩri mũnene wa nene, nĩ tondũ nĩ ũtũhotanĩire maũndũ-inĩ mothe. Thĩ ĩno nĩ ĩgarũrũkĩte, thĩ ĩno nĩ ta ĩinamanĩte, ũũru nĩ mũingĩ ũrĩa ũtũtungĩirie, maũndũ marĩa twĩhithĩirwo thĩinĩ wamo nĩ maingĩ, no Jehova ndũhithaga andũ aku ndundu. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ndũhithaga andũ arĩa makwendete ndundu. Nĩ wega Jesũ kĩgongona gĩtheru, nĩ kũrĩ na ruo rũingĩ, nĩ kũrĩ na ruo rũnene, nĩ kũrĩ na kĩgiriko na nĩ kũrĩ na maithori maingĩ, no we nĩ ũgiragia andũ arĩa wendete maithori. Nĩ ũtwaranaga na andũ aku Mwathani na ũkamathengeria kĩeha. Nĩ ũiguanaga na andũ aku na mũkagĩa kĩrĩko nao Jehova, mũkoimĩrania ngoro nao nĩ tondũ wa tha ciaku. Nĩ twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, nĩ twahoya gũtherio nĩwe. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, thĩ ĩno nĩ hiũhĩte mũno, ũũru nĩ ũteng'erete mũno, thĩ ĩno ũthimbĩte o ta matu, ũũru ũthimbĩte o ta matu,
no nĩ twahoya Jehova tũririkane no tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Ngai wakwa mwathani wakwa na rĩera nĩ rĩcenjetie mũno, maũndũ nĩ macenjetie mũno. Ngai mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri, iguĩrĩra athuri na atumia tha na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya ũthurĩte na ũkamũra na ũkamehokera gũkorwo me kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, gũtiramenyeka ũrĩa gwĩkĩa na gũtiramenyeka ũrĩa gwĩtuka, gũtiramenyeka ũrĩa gũgũtinda mũthĩnjĩri mũnene wa nene, no nĩ ũratũrũĩrĩra na ũgatũgitĩra na ũgatũhotanĩra. Nĩ mahinda moru, nĩ mahinda mogwati, matukũ ma ithirĩro, matukũ andũ matarataũkwo ũrĩa kũhana na ũrĩa gũtariĩ, no nĩ kwaga kwĩmenya na kwaga kwĩigua. Arĩa marĩ aku nĩ ũramataũrĩra na ũkamaguũrĩria ũrĩa gũtariĩ na ũrĩa kũhana nĩ tondũ wa maithori marĩa marĩ thĩ ĩno. Ngai wakwa mwathani wakwa tũiguĩrĩre tha ona ũtũrũĩrĩre na ũtũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. We wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa thingu. Jehova nĩ thengiũ nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũtũguũrĩirie, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũtũhithũrĩirie, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũtũthomithĩtie. Nĩ twĩrirĩirie gũikara kiugo-inĩ gĩaku Mwathani, nĩ twĩrirĩirie kũigua mũgambo waku, nĩ twĩrirĩirie kũigua kiugo gĩaku kĩrĩa gĩtacenjagia ona kĩrĩa gĩtagarũrũkaga. Na we Ngai tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ ũhoti, tũririkane no tũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Tũririkane Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũririkane we Ngai ũiyũirwo nĩ tha. Theria meciria maitũ na ngoro citũ mũthamaki wa thamaki, theria ngoro ici citũ mũnene wa nene. Ngai wakwa mwathani wakwa gũtirĩ kũndũ kũrĩ thayũ, gũtirĩ kũndũ kũrĩ gĩkeno, gũtirĩ kũndũ Ngai kĩgongona kĩama kũrĩ na riri waku, no kiugo-inĩ gĩaku nĩ kĩrĩ na thayũ na nĩ kĩrĩ na riri waku. Tũhithe mũthamaki mũnene wa nene. Thĩ ĩno ĩiyũrĩte nduma ndumanu, thĩ ĩno ĩkirĩte gĩkuũ, ĩkirĩte ũru, ĩtutungĩirie ũru Mwathani, na ũrorete gũtumũkĩra kũrĩ andũ arĩa athingu na andũ arĩa atheru. No nĩ twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, nĩ twahoya kũririkanwo nĩwe, nĩ twahoya wĩtĩkĩre Ngai kĩgongona kĩama gũtũhotanĩra. Ngoro citũ Ngai wakwa mwathani wakwa rĩngĩ nĩ irainama, ona rĩngĩ ikaga thayũ na ikaga gĩkeno. Nĩ target ĩrĩa Saitani atagetete igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ, no nĩ ngũgũtĩĩa na ngagũkumia we Ngai wa igũrũ, nĩ tondũ nĩ ũtũhotanĩire, nĩ tondũ nĩ ũtũrũĩrĩire, nĩ tondũ nĩ ũtũririkanĩte. Nĩ kũrĩ na mĩbango ĩbangagwo ĩkaga kũbangĩka, nĩ kũrĩ na ng'endo ibangagwo gũthiĩ ikaga gũthiĩka, no we wĩ Ngai. Nĩ kũrĩ na ruo rũingĩ mũthamaki wa thamaki, nĩ kũrĩ na mĩrimũ mĩingĩ, nĩ kũrĩ na ikuũ nyingĩ, nĩ kũrĩ na waganu mũingĩ, nĩ kũrĩ na ũgwati mũnene. Ũguo gũkũ thĩ ĩno kũiyũire mĩtino Mwathani, no Jehova tũtharia ũtũhonokie no tũririkane, nĩ tondũ nĩwe twĩhokete. Ithuĩ nĩ tũtuĩte matua mega na marũmu, tũtikũinamĩrĩra ngai cia mbari na tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, tũtikũhoya ngai itaiguaga na ngai itaragia, tũtigũikara gatarũ-inĩ ka andũ arĩa aganu, tũtigũikara gĩkabũ-inĩ kĩa andũ arĩa aganu, tũgũikara guoko-inĩ gwaku kũrĩa kũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi. Jesu mũthamaki wa thamaki tũririkane, tũiguĩrĩre tha mũthamaki mwega. Ndanengerana athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya. Jehova tũririkane no tũhotanĩre no tũiguĩrĩre tha. Ndanengerana athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa tũrĩ nao na tũnyitanĩire nao marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, mabũrũri matiganĩte, maiguĩrĩre tha nĩ tondũ marĩ kũraihu na mĩciĩ yao, maiguĩrĩre tha nĩ tondũ wa ũtugi waku. Twarana hamwe nao Ngai wa igũrũ, meke maũndũ ma kũgegania rwa mbara ciao mũthamaki, mahithe handũ mategũkinyĩrĩka nĩ Saitani, ona gũkũ tũhithe kũndũ tũtegũkinyĩrĩka nĩ ndaimono. Mũmena Kristo nĩ arahũkĩte na hinya mũingĩ na nĩ egwatĩire thĩ ĩno ĩ moko-inĩ make. No we wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtatoragio nĩ mbara, ithuĩ twĩ moko-inĩ maku. Nĩ tũgũkararia uge wa mũmena Kristo, nĩ tũgũkararia uge wa hoi mĩhianano, nĩ tũgũkararia uge wa andũ arĩa marĩ igweta na arĩa marĩ hinya. Twambararie Jesu witũ mũthamaki wa thamaki, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, wĩ Ngai mwĩhoko witũ. Hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ tũkĩambĩrĩria ũtungata witũ, ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ Ngai witũ,
twarana hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe, ĩtĩkĩra gũtwarĩria, ĩtĩkĩra gũtũtara kũgerera kiugo-inĩ gĩaku. Roho Mũtheru wa Ngai, ĩtĩkĩra gũtũruta maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ na tũmataũkwo na tũmanyite. Nĩ wega nĩ tondũ wa tha ciaku, na nĩ wega nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũkorwo ũrĩ mũrutani witũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, ndaria ũtugi waku igũrũ rĩa wĩra ũyũ. Ndahitha kĩgongona gĩkĩ handũ gĩtangĩkinyĩrĩka nĩ Saitani na andũ ake, handũ gĩtangĩkinyĩrĩka nĩ amena Kristo. Jehova mũthamaki wa thamaki, thamakĩra wĩra ũyũ nĩ tondũ nĩ waku. Twĩ moko-inĩ maku Mwathani, na gũtirĩ njĩra ingĩ tũkũgerera tiga ciaku, nĩgetha tũkũgocithie na tũgũtĩithie na tũkumithie rĩtwa rĩaku, tũkwĩra wĩ mũtheru na wĩ mũthingu, we ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai. Twĩ moko-inĩ maku na nĩtwakũinamĩrĩra mũno, na tũiga wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Baba
Mwathani arogocwo muno. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Tũngĩhoya Ngai etĩkĩre gũikara hamwe na ithuĩ. Ngai etĩkĩre gũikara hamwe nawe. Nĩ rwĩmbo rwega rũinĩtwo nĩ Rachel wa Kuria. Mwathani arogocwo muno. Ngai amũrathime. Aha, nĩnjũĩ nĩ mwatinda wega na nĩnjũĩ nĩ mwatinda mũmenyereirwo nĩ Mwathani na nĩ mwatinda hinya wa Ngai witũ ũrĩ igũrũ rĩanyu. Ngai ndekũmũtiganĩria na Ngai ndekwaga gũtwarana hamwe na ithuĩ na Ngai ndekwaga gũtũthikĩrĩria tondũ nĩ Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ wa maũndũ marĩa tũkoretwo tũgĩthoma na nĩ wega nĩ tondũ wa maũndũ marĩa tũkoretwo tũkĩmenya. No mangĩ marĩ na ruo, mangĩ marĩ magigi na mangĩ magakorwo wa maigua no ũrarakwo nĩ matũ. Ona tiga nĩ Ngai ũtũtoranĩirie maũndũ mangĩrĩ maritũ. Tiga nĩ tha cia Ngai nĩ tũkoretwo tũgereire moko-inĩ ma kanitha wa Perigamo. He mũtumia ũmwe ũnjĩrire we nĩ agereire kĩgongona-inĩ kĩu kanitha-inĩ ũcio wa Perigamo. Na kanitha wa Perigamo tũraiguire nĩkuo gĩtĩ gĩa Saitani kĩrĩ. Na tũraria nawe na tũrerana na ndĩrakwĩra kanitha wa Perigamo nĩ mũritũ, tondũ andũ aingĩ mekorire marereirwo kanitha-inĩ wa Perigamo kũrĩa maũndũ mothe ma Saitani marĩ. Na tondũ Ngai witũ nĩ abatarĩtio nĩ ngoro ĩno yakwa, Ngai witũ nĩ abatarĩtio nĩ ngoro ĩyo yaku, nĩkĩo Ngai atũthurĩte na agatwamũra nĩgetha tũtigithũkanie na kũrĩa gĩtĩ gĩa Saitani kĩrĩ. Na thutha wa kwaria maũndũ marĩa twarĩtie igũrũ rĩa kanitha wa Perigamo, andũ nĩ monete maũndũ maingĩ mũno na makaria maũndũ maingĩ mũno mangĩona nĩ maritũ. Wanekora wĩ gatagatĩ-inĩ ga kanitha-inĩ ũcio wa Perigamo, na tareke ngwĩre ũndũ ũngĩ ũritũhĩire andũ mũno, no ũcio ti message ndũmĩirwo. No ũndũ ũngĩ onokorwo ndigĩcithiĩte ciothe through nĩ hĩndĩ ndakĩoya thimũ. Nĩ njũĩ wanainũka na hunjia kwanyu na ũgathiĩ ũkerwo nĩ kũrĩ na indo ithikĩtwo haha mũrango-inĩ, na ũgathiĩ ũkerwo kũrĩa mũgũnda kwĩna indo ithikĩtwo kuo, na ũgathiĩ ũkerwo kũrĩa nĩkuo ng'ombe cianyu ciaikirio. Ngai witũ arogũteithia na tuonane nawe thutha wa hema. Nĩ waigua? Tondũ andũ aingĩ moheirwo meciria kũu, acio nĩ arĩithi na nĩ athĩnjĩri a kanitha wa Perigamo. Mahinya marĩa mahũthagĩra nĩ mahinya ma Saitani. Nĩ njũĩ wanoimagario kwanyu mũciĩ ũgathiĩ ũkerwo mũthĩnje mbũri, na ũrĩa ũrakwĩra mũthĩnje nĩ pastor, mũkerwo mũthĩnje mbũri 2 na mũgacithĩnja kũu. Ũcio nĩ kanitha wa Perigamo, ti kanitha wa Jesu Kristo. Na nĩkĩo ndakwĩrire nĩ tũkwaria twakinya haha harĩ makanitha na ũigue wega ũrĩa Roho arera makanitha. Jesu witũ nĩ akũrire na nĩ atigithũkanirie magongona ma mbũri na thakame ĩrĩa yaitire mũtharaba-inĩ. Na andũ aingĩ nĩ njũĩ nĩ magereire nguraro-inĩ icio. Nĩ njũĩ nĩ mũthĩnjĩte na nĩ wega gwĩtĩkĩra nĩ mũthĩnjĩte mbũri icio, ona arĩa mathĩnjithagia na me muoyo ona ũmũthĩ na nĩ marathikĩrĩria nĩ ahunjia a Saitani
agite kia Perigamo kuria mbere na nio turaiguire matiragirira na manyitagirira. Mwathani arogocwo. Mburi, thakame ya mburi ndiri handu irokira na thakame ya Mũrũ wa Ngai, na ndiri handu irokira na thakame ria itirwo mutharabaini. Iyo ni yaiganire ya mutharabaini. Nigukuhe maundu meri aici aria eri mambaneirio na Jesu Kristo. Kuri wendaga kuiya uhonokio na njira ya gwiciria anyururia muthamaki wa thamaki ni egwitigirwo. Ni kuri wenyihirie mutharabaini na kira Jesu Kristo ukadirikana wacoka, no ambire gukuma muici mwenzake. Timuria ko tari thoni, ko tarona ithuĩ tunyitĩirwo mahitia maitũ ma kũiya, ithuĩ tũrĩ aici kaguarũ, no ũyũ ndarĩ ngero agerete. Mwathani arogocwo mũno. Iyo nĩ mĩitũ ya kĩroho, nĩwe henagia andũ mathiĩ magathĩnjĩre mbũri kwa ũthome-inĩ, na nĩ mĩitũ ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩprovoke wĩra wa Ngai tondũ thiaga ũguo. Nĩ kũrĩ mũtumia ũmwe wĩrĩgĩte kũnjĩra kahinda gathiangu we athĩnjithirio ndegwa yake yarĩ nene mũno, akĩrwo nĩ igongona aruta, na ũrĩa ũramũthĩnjithia mũriũ endagia ng'ombe, endagia mbucĩrĩ. Nyama icio ciothe iuga ikĩkĩrwo kanyamũ-inĩ ga kĩrĩa thandũkũ gaka kakuaga nyama, na igĩtwarwo mbucĩrĩ-inĩ ya mũriũ na ikĩendio. Nĩ aruta igongona. Iyo tiwe theragia ariũ na ithe witũ. Acio nĩ Akalidei na ago na aragũri na Ahumenayo arĩa marĩtio ũhoro wao nĩ Timotheo. No me thĩinĩ wa kanitha-inĩ ũyũ wa Perigamo. Mwathani arogocwo. Tondũ twathoma tũraiguire kũu nĩkuo gĩtĩ gĩa Saitani kĩa ũnene kĩrĩ. Nĩngwenda o ta twanoima haha Perigamo Ngai witũ atũteithie na atuohore na twĩtĩkĩre nĩ tũrereirwo kanitha-inĩ wa Perigamo. Kĩheo gĩaku gĩa ũtungata na gĩa kũhunjia Ngai kĩahurunjĩirwo gĩtĩ-inĩ gĩkĩ gĩa kanitha wa Perigamo, ũngĩrĩ kũraihu mũno. Mwathani arogocwo. Na Saitani nĩ ateng'eranagia na anake na airĩtu, akamahũra na roho wa ũtharia na ũmaraya, maciarĩre kanitha-inĩ arĩa mena kĩndũ thĩiniĩ, nĩgetha kĩrĩa gĩ thĩiniĩ wao gĩthate, makorwo makĩfit kĩgongona-inĩ gĩkĩ kana kanitha-inĩ ũyũ wa Perigamo. Saitani anakorwo agĩteng'erania na atumia na athuri mehie Ngai na moine maathani 10 ma Ngai, nĩgetha makorwo makĩagĩrĩra na makĩgacĩra kanitha-inĩ ũyũ wa Perigamo. Nĩkĩo waganu waingĩhire thĩinĩ wa makanitha, nĩkĩo tha ciagire thĩinĩ wa makanitha, nĩkĩo ũici ũingĩhĩte thĩinĩ wa makanitha. Mwathani arogocwo mũno. Kanitha wa Perigamo ono gĩakwo wakagwo na mbeca double. Ukoraga fundi nĩ arĩkanĩra na mũndũ ũrĩa ũraita matirio, akamwĩra na wongerere ngiri ciakwa 2 hau orori ũjikie cia maitho, tondũ ti Ngai marakĩra, nĩ ngai ciao. Ngai mũtũra muoyo ndaiyagwo, no ngai cianyu cianaga cienyewe kwa wenyewe. Mwathani arogocwo. Ahunjia kanitha wa Perigamo
maiyaga nginya mbeca cia macini. Ongorwo speaker oima ciringi 60,000 egũka mwĩre nĩ 100,000. Acio nĩ ahunjia a Perigamo. Microphone ĩno ya ciringi 90,000 egũka kwĩre nĩ ciringi 120,000. Tondũ thĩinĩ wa kanitha wa Perigamo kũrĩa maheni maciaragĩrwo, makoragwo maiyũrĩtwo nĩ mahuma waganu na maciaragwo waganu mũtheri na makarera waganu ũcio na makawongithia nyondo-inĩ ciao. Ũguo kanitha wa Perigamo nĩ kanitha ũiyũrĩtwo nĩ waganu mũtheri. Mwathani aroneneha mũno. Na Ngai ũtũhithe guoko-inĩ gwaku na ũhithe guoko-inĩ gwaku kũrĩa kũrĩ tha na kũrĩ ũhoti. Kanitha wa Perigamo nĩ ũrĩ na mawĩra maingĩ mũno ũrutagĩrwo ma waganu. Nĩkuo ahunjia matunyagĩrwo makanitha na ũgatuĩria angĩkorwo nĩ harĩ Iwan ko wanatunywo kanitha, wanaingatwo kanitha nĩ tondũ wa kĩo gĩake. Mũno mũno matiroraga kĩo, matiroraga development, menda mũndũ developer. Kĩrĩa maroraga nĩ kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa mũndũ mendaga kũhoria. Mwathani arogocwo. Perigamo ĩrũaga na kĩheo kĩa Ngai. Ĩrũaga na kĩheo kĩa Ngai. Mwathani aroneneha mũno. Na ndĩrakwĩrire Perigamo nĩ kuo ithuothe tũrereirwo. Wĩkoraga ũrereirwo kĩgongona-inĩ kĩa Perigamo kana kanitha-inĩ wa Perigamo. Na Perigamo nĩ wĩrũaga na kiugo kĩa Ngai. Igakwĩra kiugo gĩtigagĩrĩrwo igũrũ wa kĩrĩa kĩngĩ. Ũkarigwo kana kiugo nĩ mũrigo, nĩ itihanagia ciugo. Ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ ihinda rĩa gũtaũkwo nĩ Ngai. No gĩtaũkwo nĩ Ngai ũthome thĩinĩ wa Ezekiel 12. Mũrũ wa mũndũ, ũtũranĩtie na andũ akĩruka kĩremu, andũ mena maitho ma kuona no mationaga, andũ mena matũ ma kũigua no matiguaga. Bwana asifiwe sana. Ũkerwo unethama mũthenya barigici tarĩ munĩko kũrĩ. Tondũ na kanitha kũrĩa ũthiaga nĩ andũ akĩruka kĩremu ũtũranĩtie nao. Na nĩo megwatagĩra ndini tarĩ thĩ. Na nĩ ndĩrakwĩrire nĩkuo kũrutagwo magongona marĩa maritũ mũno, macimba gũcinwo, mĩhu ĩgatwarwo kanitha-inĩ thĩinĩ na ĩkaigwo wega tũnyũngũ-inĩ na igagwo nĩ ahunjia nginya mehumbĩte kora na nguo. Bwana asifiwe sana. Ũkona mũhu ũcio nĩ ũratũgĩrio, mũhu wa mũndũ mũkuũ. Ũcio nĩ kanitha wa Perigamo. Nĩ gĩtĩ gĩa Saitani gĩkũ thĩinĩ wa kanitha-inĩ ũcio. Mũndũ ũrĩa ũrĩ na matũ ma kũigua nĩ akĩigue ũrĩa Roho arera makanitha. Na twambire tũgĩthoma nawe kuma kũguũrĩrio ũmwe tũkĩrana na kũguũrĩrio igĩrĩ tũkĩrana kanitha nĩ niĩ na nĩwe. Ũguo nĩwe ũrarĩrio mũthenya wa ũmũthĩ. Ũguo nĩwe ũrario nawe hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ume mũthenya barigici tarĩ munĩko kũrĩ, ũthame. No ngĩtuĩria nginya na mabũrũri-inĩ ma nanja na bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya, ũhoro wa magongona ma mũhu nĩ mekĩrĩirwo mũno, ma andũ arĩa makuire magĩcinwo makĩigwo makanitha-inĩ. Ja gũgĩcoka kwarahũrwo ngomi na gũgĩcoka kwarahũrwo mĩhianano ya andũ arĩa makuire, kanitha-inĩ nĩkuo kwambĩrĩirie kũguũrio kwa mũtharaba, kwarahũra maroho marĩa makuire. Atĩ nĩ kĩririkano gĩa tene na tene, kĩririkano gĩa tene na tene nĩ haku. Gĩtĩ gĩa Saitani kĩrĩ thĩinĩ wa kanitha-inĩ ũcio wa Perigamo, ti Ngai ũratungatwo kuo. Kũrĩa matu-inĩ nĩ kũrĩ Ngai ũikaraga kuo. Ngai ũrakarĩtio nĩ mĩhianano ĩno tũhoete na tũkeigĩra thĩinĩ wa mĩciĩ itũ ona thĩinĩ wa makanitha maitũ.
kuria matu-inĩ nĩ kũrĩ Ngai ũikaraga kuo, nĩguo Danieli aroigire. Kuria matu-inĩ kwĩ Ngai, Ngai ũrĩa Perigamo anyararĩte, Ngai ũrĩa Perigamo atendaga kũigua, Ngai ũrĩa Perigamo atendete. Nĩ ihinda rĩaku wĩiguĩre na wĩmenyere na wĩtaũkĩrwo, umenye matua marĩa ũgũtua ũtegũtuĩrwo nĩ mũndũ. Tondũ wathiĩ kũhoya kĩrĩra kũrĩa athĩnjĩri Ngai a Perigamo megũkwĩra tigana na ahunjia ya mũkano. No ti ithua mbere gwĩtwo ahunjia mũkano, ona Paulo erirwo ahunjagia Ngai ĩtoĩrwo wega. No akĩmera gĩkĩ nĩ kĩgongona kĩamũrĩirwo Ngai nyene. Bwana asifiwe sana. Kĩama kĩa Areopago, na nĩkĩo kĩarĩ kĩama kĩrĩa kĩarĩ na hinya mũno thĩinĩ wa itũũra rĩa Athens, gĩgĩũkĩrĩra Paulo na gĩkĩhurunja andũ makĩambĩrĩria kũũria ũyũ wa mũhuhu aroiga atĩ ũyũ mũndũ araria ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Ũgĩkaruta andũ kĩgongona-inĩ kĩa Perigamo kana kanitha-inĩ wa Perigamo, tondũ kũu nĩkuo maciarirwo, nĩkuo mahikanĩirie, nĩkuo makũrĩire, nĩkuo magimarĩire. Bwana asifiwe sana. Kũmacenjia nĩ ũndũ wĩ hinya, no Roho Mũtheru wa Ngai na kiugo kĩa Ngai gũtirĩ ũndũ kĩngĩremwo nĩ gwĩka. Bwana asifiwe. Nĩtũthomete wega ariũ na ithe witũ, na nĩũtaũkĩtwo nĩ maũndũ maingĩ, na no tũrakĩarĩrĩria na tũrakĩigua no kũrĩ atumia makuithĩtie athuri ao marĩa atungatĩri thĩinĩ wa kanitha-inĩ ici cia Perigamo, nao makaingatwo mĩciĩ. Marĩa atumia makuithĩtie athuri, marĩa atumia ndigwa makaingatwo mĩciĩ, nĩ tondũ athuri ao na nĩo megũtungataga nĩ maingatwo. Ũguo kanitha ũyũ ti wa gũthaitĩra mũtumia wa ndigwa kana mũndũ ũtaraproduce kĩndũ. Amen. Na ndĩrakwĩra nĩ kũrĩ ahunjia aingĩ mũno monjete nĩ tondũ wa gũsacrificewo nĩ kanitha wa Perigamo, na makuaga na age ya 56, ti aingĩ makinyagia 62. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ kĩgongona kĩrĩaga, tondũ nĩ kĩgongona kĩa magongona ma ndaimono, nĩ gĩsacrificaga nginya ahunjia akĩo. Nĩ wega kwĩmenya na gwĩtaũkwo na kũmenya Ngai ũrĩa ũgũthurĩte na agakwamũra nĩ ũrĩkũ. Nĩ tondũ twĩ matukũ-inĩ ma ũgwati, matukũ ma ithirĩro. Na kĩgongona gĩkĩ kĩa Perigamo kana kanitha ũyũ wa Perigamo nĩ ũrĩkĩtie wĩra wakĩo na mũmena Kristo, na makebanga ũndũ ũrĩa megũtuthũra ngũĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa etĩkia na arĩa Ngai athurĩte na akamũra, na ũrĩa mekũhinyĩrĩria kiugo kĩa Ngai. Na gũkĩbangwo ngũĩ nĩ ebangagĩrwo mũhu-inĩ ũcio wa andũ arĩa makuire. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwega. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Perigamo ndũngĩthoma kiugo, no ũthomeirwo. Wĩthomere kiugo kĩa Ngai, wĩmenyere maandĩko ma Ngai. Angĩkorwo ngathĩti nĩ ũgũraga no gathoma no karĩkia rĩ, ka kiugo kĩa Ngai gĩkũritũhagĩra kũ? Na ngathĩti ndũthomagĩrwo kanitha rĩ, ũthomagĩra na kũu rĩ. Ndwĩthomere kiugo kĩa Ngai mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Ndutige gũtũra wĩtĩkagia gĩkĩ ndĩragũthomera. Onawe ndwĩthomere, ndwĩguũrĩrie kiugo. Ngai witũ nĩ arĩ tha na kanitha wake, tondũ nĩkĩo ũkuĩrĩire mũtharaba-inĩ. Nĩkĩo aũkuĩrĩire mũtharaba-inĩ. Gũtirabatarania Jesũ acoke mũtharaba-inĩ rĩngĩ nĩgetha agũkũre. Thakame ĩyo yaitĩkire nĩ njiganu. Na ndĩrakwĩrire rĩngĩ na nĩngũcokera o rĩngĩ, Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ndaroka thĩ kuuga atĩrĩrĩ atĩ ndoka gwĩkĩra kiugo gĩkĩ kĩa Musa hinya. Nĩngũkwĩra o rĩngĩ ngwĩre atĩrĩrĩ, rĩu ndoka gũthiĩ Galili, ndoka kũingĩra kũrĩ Eliezebedi, oke mũthamaki, aroke mũthamaki. Ndaroka kũhunjia.
Bwana asifiwe sana. Ndaroka kunyururio ringi, aroke muthamaki wa thamaki. Ngai witũ nĩ arĩtha. Ndaroka gũkũ atinde akĩgiana na itonga. Imũria atĩrĩrĩ andũ arĩa marĩ igweta na andũ arĩa marĩ mbia mũno thĩinĩ wa thĩ. Ũthamaki ũcio wa igũrũ umaga atĩa nĩ mbeca cigana? Nake akahogokera akamwĩra thiĩ wendie indo ciaku ciothe he athĩni. He athĩni na matindaga toro na matiĩciragia. Athĩni nĩ meciragia. Bwana asifiwe sana. Nake akĩmera nĩ ũhũthũ ngamĩra ĩtonyere kahoro ga cindano gũkĩra gĩtonga gĩkona ũthamaki wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndaroka kũruta wĩra ũcio, aroka rĩu kũheana muoyo. Hĩndĩ ĩyo yokire nĩmo mathĩna marĩa agereire thĩinĩ wamo. Twĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio igĩrĩ kamũra-inĩ ga 13. Nake mũraika wa kanitha ũrĩa ũrĩ Perigamo mwandĩkĩre atĩrĩ, ũguo nĩguo oiga ũcio wĩna rũhiũ rũgĩ rũnoretwo mĩena yerĩ atĩrĩ, nĩnjũĩ kũu ũtũire o kũu gwĩ gĩtĩ gĩa Saitani kĩa ũnene, na no ũtũire ũgwatĩirie rĩtwa rĩakwa na ndoigana gũkana wĩtĩkio wakwa ona matukũ-inĩ marĩa ma Antipa mũira wakwa, mũndũ wakwa mwĩhokeku, ũrĩa woragĩirwo kwanyu o kũu Saitani atũraga. Nĩ ma Antipa maingĩ mũno moragĩirwo thĩinĩ wa gũkũ gĩtĩ gĩa Saitani gĩtũraga. Antipa nĩ aingĩ mũno arĩa moragĩirwo kanitha-inĩ ũyũ wa ndaimono. Kanitha-inĩ ũyũ gĩtĩ gĩa Saitani gĩtũraga kĩa ũnene. Gũkarorwo gũkoneka ũyũ nĩ Antipa nĩ agũka kũgarũrania maũndũ. Nĩ agũka kũgarũrania kanitha. Akarutwo sacrifice, akoragwo tene. Mwathani witũ arogocwo mũno. Antipa nĩ aingĩ mũno moragĩtwo nĩ tondũ wa iheo ciao, tondũ mekorete thĩinĩ wa kanitha-inĩ ũyũ wa Perigamo gũkũ gĩtĩ gĩa Saitani kĩrĩ. Iheo ciao ikang'ũrio na ikahukio na igathira. Na ndĩrakwĩrire premature death nene ĩraproducerwo thĩinĩ wa kanitha-inĩ ũyũ wa Perigamo, tondũ nĩo matarenda andũ a Ngai makinyie matukũ o makĩhunjagia Ngai, tondũ andũ arĩa Ngai arathimĩte nĩ mekinyagĩria matukũ. Ngai witũ nĩ egũtũgitĩra na Ngai witũ nĩ egũtũririkana, na Ngai akũhithe na akũririkane rĩ harĩa ũrĩ. Na rĩu tondũ nĩũmenyete nĩ ũiguĩte, ndũhana mũndũ ũtaiguĩte. He mũthuri ũmwe ugire mbu na ngenia mũno, anjĩrire wũi mwanake, niĩ ndĩ mũthuri wa mĩaka 66, wũi ndũkinyie hau ũhoro wa Perigamo, tondũ niĩ ndakora ona ndutĩire mbu Perigamo, ona maũndũ marĩa njĩkanagia hunjia marehwo ngamaingata na kũmathiĩra rĩ, ũcio akĩrĩ Perigamo. Na nĩ niĩ andũ moĩ mũũru mũno kanitha gwitũ, nĩ niĩ hũthagĩrwo kũingata hunjia. Bwana asifiwe sana. Niĩ nĩ niĩ hũthagĩrwo kũruta ngũĩ kanitha-inĩ gwitũ. Mũhunjia ũrĩa ũrokire wa mũico ndahingĩrĩirie ngari yake ndakaingĩra na ngari yakwa, tondũ twĩrĩtwo nĩ arutaga andũ ndaimono. Haiya, rĩu tũkĩona ithuĩ gũkũ gũtirĩ na ndaimono, ũguo niĩ nĩ niĩ ndaimono okaga nĩ tondũ wakwa ngĩmũingata. Aranjĩrire nĩ aingatĩte ahunjia ũmwe anana, na hunjia moranagia kwa mũthuri ũrĩa wĩtagwo Gĩthirĩ, kũu tũtigũthiĩ, matũmwo makarega. Ũguo arũgamĩte ithenya-inĩ rĩa mũtirĩrĩri wa kĩgongona kana kanitha ũyũ wa Perigamo kũrĩa gĩtĩ gĩa Saitani kĩrĩ. Anjĩrire wũi mũndũ wa Ngai njiguĩrĩra tha, na matinie ingĩkũiguĩrĩra tha, nĩ ũrĩa ũrĩ hinya na ũrĩa wohoranaga.
anjirire ambĩrĩirie na ithuĩ kũguũrĩria igĩrĩ, no nĩ arerira kĩrĩa gĩatũmire atũngane na Theophilus. Tondũ nathiĩ gũcenjia koraga ndĩracenjeka, nĩ arenda kũigua ũguo ngĩarumĩtwo naguo nĩ ũrĩkũ. Nĩ aranjĩrire ũndũ ũyũ nĩguo ngirĩrĩrie rĩu mũtungatĩri ũyũ nĩ wa kĩranjano, ndiroĩ ndĩkĩ kanitha-inĩ wa Perigamo, Ngai ndakariganĩrwo nĩ niĩ. Anjĩrire Sunday nĩguo ngathiĩ gũcokia indo ciao, ndigũtongoria rĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Na mũthuri na mĩaka 66, mũthuri na mĩaka 66 nĩ mũndũ mũkũrũ. Na rĩu aroiga nĩ haritũ tondũ mũgũnda ũcio nĩ ithe waheanĩte, ũguo nĩkĩ atuirwo mũtongoria. Nĩ mũgwĩtĩkia gũkũ nĩ kwa mbarĩ ya Gĩthiri, tũtiaheirwo mũgũnda ũyũ mũke, tũtiaheanire mũgũnda ũyũ mũke mũtũnyarire. We amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ mũgwĩtĩkia mũgũnda ũyũ wandĩkĩtwo baba witũ inyuĩ. Nĩ mũgwĩtĩkia mũgũnda ũyũ wandĩkĩtwo guka witũ inyuĩ. Ahunjia nĩ mũramenya mũgũnda ũyũ nĩ wao, akĩrĩ wa rĩtwa nĩ wa my name. Ndũthiũrũre wega history-inĩ, niĩ nĩ tani heanĩte mũgũnda ũyũ wakwo kanitha. Ndũgacoka gũtũrehera maũndũ mageni gũkũ, tũtikwenda maũndũ mageni, tũtikwenda maũndũ macio ratwĩra makũhaya tũturĩtie maru atĩ twĩrire. We nĩwe ũkwamba wĩrire we, tondũ wekorwo nĩ ũrĩ mũgũnda, korwo Ngai nĩ akwendete rĩ, angĩkũhete mũgũnda gwaka kanitha waku. Ithuĩ nĩ ithuĩ Ngai endete. Anjĩrire ona rĩe gũthama kũu, tondũ aronire gũtirĩ na kĩrathimo, tondũ nyũmba yake ĩ haha, kanitha wĩ harĩa kũrĩa gwake heanĩtwo nĩ ithe, atĩ aroima wona akamaka, akarika ũguo ĩrĩa nĩ Perigamo, ũguo nĩ niĩ nyitĩrĩire Perigamo, ndĩ mũtũmwo wa ndaimono. Anjĩrire mũtungatĩri-inĩ tondũ Ngai nĩ andathimĩte, ndĩrerire bamĩrĩ yakwa nĩ ngũthama, ndikwenda gũkaga muoyo, na nĩguo ndĩciragia atĩ nĩ Ngai ndĩrarũĩrĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ gũkoragwo na mathĩna macio, na ndamaka mũno, ndaigua tha mũno. Na hĩndĩ ĩyo akĩaria ũguo, maithori nĩ gũtherera maratherera. Ekũragio nĩ tikabaingĩ akĩmenyete maũndũ marĩ na mĩaka ta 50. Rĩu mĩaka ĩrĩa ndigĩtie mĩaka 66 angĩkorwo Ngai nĩ ekũnginyĩria 70, no nĩ mĩaka 5 tu ngũtungata Ngai. Mĩaka ĩyo 5 tu nĩyo ngũtungata Ngai. Ndamwĩra mũcara no ciringi. Mwene mũgũnda ndaramakio nĩ mathaa marĩa mũingĩrire, ta kĩrĩko kĩrĩa mũgĩte nakĩo nake. Arĩa maingĩrire rũcinĩ na arĩa maingĩrire hwaĩ-inĩ kũrorete kumĩrwo, kĩrĩko kĩarĩ o ciringi. Kĩrĩko gitũ na Ngai witũ nĩ muoyo wa tene na tene. Bwana asifiwe sana. Na nĩanjĩrire kiugo kĩritũ, na ndera Ngai atũteithie mũno. Kũu gwaku ũkoragwo rĩ, mũndũ no oke gũkoma kuo no korwo nĩ thikũ 2-3 ahurũke, no oke gũkoma kũu gwaku muonanage rũcinĩ na ranji na hwaĩ-inĩ. Ndamwĩra mũthemba ũkomange kũu gwaku nĩ tũkwaria. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Haleluya. Nĩ wakĩnyita kũrĩa gĩtĩ gĩa Saitani gĩkĩrĩ. Ndũkamakio nĩ mĩaka ĩrĩa wĩ nayo. Waigua mũgambo wa Jesũ thaa ici, ndũkae kũmia ngoro. Garũrũka tondũ tũtiũĩ Jesũ egũkinya thaa cigana.
tutiui egũkinya thaa cigana. Mwathani arogocwo mũno. Tutiui egũkinya mũthenya ũrĩkũ. Tutiui egũka mweri ũrĩkũ. Na tutiui nĩ mwaka ũrĩkũ mũrũ wa Ngai arakinya. Hallelujah. Ke twambe tũheo rwĩmbo. Yesu ni agacoka gũkũ thĩ na kũruta cira na kĩhoto, na inyuĩ mũgacokia ũhoro ũrĩkũ mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio. Nĩ akongania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki-ũũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao hamwe. Gũtirĩ gĩtonga kana mũthĩni, gũtirĩ mũthamaki ũgathurwo. Ithuothe tũgakorwo twĩ kĩndũ kĩmwe mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio. Nĩ akongania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki-ũũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao hamwe. Rĩĩtwa rĩa mũndũ nĩ rĩandĩkĩtwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Mwathani. O mũndũ nĩagetwara o mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio. Nĩ akongania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki-ũũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao hamwe. Mũthenya ũcio nĩũgakorwo wĩ mũnene wa ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ ĩno. Onao araika kũu matu-inĩ nĩ makambĩrĩria kũinaina. Nĩ akongania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki-ũũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao hamwe. Yesu nĩ agacoka gũkũ thĩ na kũruta cira na kĩhoto, na inyuĩ mũgacokia ũhoro ũrĩkũ mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio. Nĩ akongania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki-ũũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao hamwe. Nĩ akongania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki-ũũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao hamwe. Asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime. Jesu nĩ egũka kũgĩra kanitha. Nĩ ndakenio mũno mũno nĩ mũtumia ũmwe haha, na anjĩra ti kwĩgũtha ndĩregũtha gĩthũri, no atĩ ploti-inĩ kũrĩa maikaraga nĩwe wĩ TV, na nĩ egũka
niwe wi TV na niyo yonaga wega anjira riu ni acokanagiriria neighbors ake moke maigue kiugo kia Ngai mathaini ma mahoya ma hwaini mena muthuri wake na andu magetikira magathie kuu na ciana ciao manjia ta riu na twi guku turugamite tugithikiriria kiugo kia Ngai ni warajuria atiriri riu ni uru hi gukimeta tondu tugiciari othe ni Perigamo aya ndirona ni Perigamo na ni ndimu Perigamo tugwika atia na ni ndagikenera Ngai tondu angikorwo mibira andu ni macokanagirira mathie makone ri na ni ya Perigamo ri ona gugicokanirira ni tondu wa kuigua mugambo wa Ngai githe nduona no kiama githe nduona ni ambiriria wega Ngai akurathime muno nyina wa Magdalene. God bless you. Agikorwo ni uhinguragira neighbors aku othe magoka no kamara arajira na gutiri ite cia kuigana no maikaranagira ku mathikiririe kiugo kia Ngai. Thengiũ muno na murathimwo mwe hau muri no cio ni kanitha wa Ngai. Ngai ndagomithanagia nyumba ya Jakubu atari no ndu aramira ndamacokanagiriria oro uguo tuhu uguo Ngai akurathime muno ona ni gwitikiria andu acio maingire nyumba-ini yaku mathikiririe kiugo kia Ngai marihaga mbeca nyingi muno magithie kwirorera mibira na thinema na maundu maria mangi uguo Ngai amurathime na mwike wega na njira ni makoretwo mekuo kahinda ka mieri igana ona haiya Ngai ni mwega. God bless you. Thini wa kuguririo 2:13 na ni kuri kiwanjira turoria tungithamite hau na ndaroiga uguo na uru ni kuraga kwo ndiroria matungiumite ibuku-ini riu ni ndohorirwo riria wambiriirie ndiroria tungiumite hau tiga kumaka tondu rathi kugweta kaundu gakorwo ni ni urorota tondu tuu tuothe ndina tuo na ni mutumia niwe wiyagira pastor mbeca tondu turesara wa kanitha maria mbeca na pastor na andu ni moimburaga reke inde mwire ndutige kwaria manane nie manjiagira mutungatiri mbeca ni ndimwiraga uria tugwika na no ngoraga ni ndiramuhingica tondu chap ndi atumia ari ugi niguo aranjira ndutige kwaria ko tangirika ngia ibuku riu matuthie riu ringi matukurwo biu haria tutigaririire rina ruo ajira rina ruo muno na kio ndakurire tuguthoma kiugo kia Ngai na njira cia mithemba yothe twambe twiyorote ithui twambe twimenye na twambe twitaukwo nigetha tuheo uhoro wa ugurio no nginya twambe tuguririo miri no ri etari na haria miri no ekurire na haria gimarire. Bwana asifiwe sana. Ugwa dunia ganu ajira gitikiria na kio kinene gia saitani we ni kuia ni muici muru na niko kimugithia ihoya ria toba. Bwana asifiwe sana. Maundu mangi ona we wiguaga ukaigua ta atari kana ukona andu ta marahenania no ndarahenania. Ngai witu ni atuiguirire tha ariu na arithe witu na nui kungioneka wina fifa thini wa kanitha-ini wa Perigamo na ikorwo ni fifa ya Ngai no ambagiria kuhurwo na mirimo no kamberio kuikirio roho wa kunyarara kanitha ukaigua ndurenda ona guthie kana ukona maundu maria marekwo nie ngura yakwa ndingihota gwika
thĩinĩ wa kanitha-inĩ ũyũ wa Perigamo. Watigana na maũndũ macio keherio orodha-inĩ, ona angĩ matunyagwo itĩ matukũ matarĩ mathiru. Ngai nĩ mwĩhokeku. Ũngĩanjĩrire ndonanga tarĩ hĩndĩ yaingĩra merirwo mathiĩ makagore sora cia kanitha. Nĩ ũndũ wa nyũmba cia tungatĩri ciĩkĩrwo sora nĩ ũndũ wa maĩ mahiũ na mahehu na maũndũ wĩra ũrĩa sora ĩkĩrutaga. No mamĩendagia maita merĩ, okorwo kumaga 5,000 mamĩendagia 10,000. Na magĩka wiring kũu kwa mũtungatĩri, wiring ũkorwo ĩrarĩa 5,000 makamĩtarĩra 10,000. Bwana asifiwe sana. Na ndoreke ngore nĩ moimbũrĩte harĩ nginya ũhete ũhoro wa mũthanga na thimiti. Mũthanga na thimiti na kagoto ahetwo ite cia kanitha, na niwe secretary wa kanitha akaheo tendeo. No rori ya mũthanga na gũkũ ikiuma ciringi 20,000. We ahenanagia nĩ ikuĩte tani nyingĩ akamĩendia 28,000. Na niwe ũreyandĩkĩra, niwe ũrerĩha. Anjĩrire ona nĩ kũrĩ kĩndĩ ongereire rori 5 cia mũthanga. Ena kabata ka mbeca, akĩona tondũ gũkũ kwĩna mbeca reke njuge nĩ njitĩte rori 5. No anjĩrire rori 5 cia kagoto na rori 5 cia mũthanga. Agĩthiĩ agĩkĩhingia kabata kau, endaga kũhingia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ũguo nĩguo mwĩkaga kanitha wa Perigamo. Ũcio nĩ kanitha ũrĩa mwĩtaga Ngai na mũgeciria no oke. Bwana asifiwe sana. Kũu ti kuo Ngai arĩ. Nĩkĩo ndĩrakwĩra kũu nĩ gĩtĩ gĩa Saitani gĩkuo. Ũrĩa ũrĩ na gũtũ nĩ akĩigue ũrĩa Roho arera kĩ? Tarĩkiai andũ a Ngai na kanitha nĩwe. Ti thingo icio ndĩrarĩria itiranjigua. Ti wabici icio mũkoragwo ndĩrahe ũhoro, nĩwe ndĩrahe ũhoro we wĩna matũ ma kũigua. Tene tũguũrĩrio njĩra nĩ namba cigana cia magũrũ-inĩ thĩinĩ wa Ezekiel 12. Ndiga gũtinda ngĩguũria maratathi. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguaga. Ngai witũ nĩ arĩ hinya mũingĩ. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ na nĩkĩo arabatara ume ũtigane na waganu ũcio. Tondũ nĩ kũnyuithio nyuithĩtio roho wa Perigamo, no we ndwarĩ mũ Perigamo. Ũgĩkũra ũkiumĩrĩra moko-inĩ ma andũ maiyũrĩte ũhinga ta wa ici, ũgĩtuĩka mũicio na kũmakĩra, ũkĩgĩa na ũhinga na kũmakĩra, ũgĩtuĩka hingo na kũmakĩra we. Bwana asifiwe sana. 973. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Nĩrĩrĩ nĩ andũ maroria atĩrĩrĩ, tũgwĩka atĩa? Tũcokie mbeca icio tũiyĩte. Nĩ tũcirokie tene. Tũcirokie tene, mbeca cia kanitha ũrakĩia nĩ ciaku. Nĩ thengio Josephine Nimo, George, Lucy Kabugi, Miriam, Ngai amũrathime.
ningĩ ndũmĩrĩri ya Jehova ĩkĩnginyĩrĩra ngĩrwo atĩrĩ ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 12 na nĩ handũ tũthomete mũno. Mũrũ wa mũndũ, ũtũranagia na andũ a kĩruka kĩremu arĩa mena maitho ma kuona no mationaga na mena matũ ma kũigua no matiguaga, nĩ ũndũ haha ũthikĩrĩrie mũno, nĩ ũndũ nĩ kĩruka kĩremu. Ndika nĩ ũramenya Perigamo nĩ ihotaga gũkũra mũndũ mbuguĩro ciake akaga kũigua mũgambo wa Ngai, akaiguaga uge wa Perigamo ũrĩa arenda. Ndika nĩ ũmenyaga Perigamo nĩ ĩrĩ na hinya wa gũtũma matũ maitũ matuĩke nginini, tũkaga kũigua mũgambo wa Roho Mũtheru wa Ngai, tũkaigua maũndũ marĩa Perigamo ĩrenda gũtwĩra. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 3, tondũ ũcio rĩ, we mũrũ wa mũndũ, thagathaga indo ciaku cia thama ta he munĩko, umie indo ciaku nja mũthenya barigici, magĩkwĩonagĩra na maitho mao, nawe ũgĩthame ume gwaku ũthiĩ kũndũ kũngĩ o magĩkwĩonagĩra, no gũkorwo hihi nĩ mageciria ona harĩa marĩ a kĩruka kĩremu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, to gũkorwo hihi nĩ mageciria ona harĩa marĩ a kĩruka kĩremu. Ngai nĩ kanitha wa Ngai mwatua supermarket, nĩ kanitha wa Ngai mwatuĩka nĩkuo mũgũthomera wabici ya procurement, kuongerera mbeca na maũndũ marĩa mangĩ. Nĩ kanitha wa Ngai mwatũma kũgĩa na computer errors nyingĩ ũguo, mathabu makĩhĩtithanio. Nĩ kanitha wa Ngai mwagira kĩene, we nĩwe ũbataranĩtie. Thingo ici ithuĩ tũtirĩ ũndũ tũngĩciĩka, thingo icio gũtirĩ ũndũ tũngĩciĩka, no ngoro ĩno no ĩgarũrũke, ngoro ĩno no ĩrire, mwĩrĩ ũyũ no ũgarũrũke ũtuĩke hekarũ njega ya Ngai. Ngai ũyũ no agwĩke maũndũ mega na akũhonokie. Gĩtĩ gĩa Saitani kĩigĩtwo thĩinĩ wa kanitha wa Perigamo nĩ kũgaya kĩragaya ma roho. Nĩ kũrĩ andũ maragaĩrwo roho wa kũhunithia, ũgakoraga kĩgongona kĩu na gĩeka mohiki, kana kanitha ũcio na weka mohiki, marigithathi no nginya mothe mahune, gũtirarigithathwo. No tuĩrie kũu kwanyu kanitha-inĩ nĩ anake aigana makuithĩtie ciana meka mohiki, na airĩtu aigana makuithĩtie ciana meka mohiki. Ũtuĩrie, tondũ nĩ kũĩkaine marigithathi matingĩikara, tondũ marigithathi nĩ ma Ngai. Ũguo Saitani akaheka kũraga marigithathi manake na airĩtu. Ona no kũhũthĩire gũkorwo ũthingu ũrĩa wĩkuo nĩ wa ndawa. Airĩtu mendirie ũirĩtu wao tene, anake mendirie ũirĩtu wao tene. Kĩrĩa kĩgiragia maciare nĩ ndawa cia kũbanga ũciari. Ũcio nĩguo wĩra wa kanitha wa Perigamo. Bwana asifiwe sana. Ũtũranĩtie na andũ a kĩruka kĩremu, ũtũranĩtie na andũ mena matũ ma kũigua na matiraigua, andũ mena maitho ma kuona no matirona. Rĩu wĩna magũrũ mena hinya ũkũhota gwĩthera uma wĩthare. Rĩu ũkũhota kwĩruta ũgwati-inĩ ũyũ, rĩu wĩna matũ ma kũigua na nĩ waigua, tiga kũũria andũ mekuga atĩa. Ũrĩra mũgambo wa Ngai, ũrĩra waganu ũyũ, ũrĩra ikiugo-inĩ kĩa Ngai, mũingĩre mũgambo-inĩ wa Jesũ witũ. Mũrĩre ndume ĩno ĩmũteng'eretie na ĩno ĩmuohete, tondũ mwene kanitha hakuhĩ kũgĩra kanitha. Na Perigamo
iratarwo iri kuria giti gia Saitani kiri, iratarwo ari thunagogi ya Saitani. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, Ngai witũ arotũririkana, na tũririkane tũroiga atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũrĩ na matũ eke atĩa, aigua ũrĩa roho areka atĩa. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũhotanĩre na atũiguĩrĩre tha. Kamũra-inĩ gaka rĩ, thĩinĩ wa Ezekieli 12, na Jose ndiũĩ kana nĩ ũrandĩka, mandĩkĩre haha nĩgetha makanyita wega. Good Gateru. Indo ciaku rĩ, nĩ ũgaciruta na nja mũthenya barigici, magĩkuonaga ta irĩ cia thama, ũcoke umagare hwaĩ-inĩ we mwene, o ta ũrĩa gwĩkagwo rĩrĩa he munĩko. Cokia indo ciene kĩrĩa gĩgĩaku ũkue. Ngoro ĩno nĩyo ĩrabatarania mĩkue ũmĩrute kũu. Mwĩrĩ ũyũ nĩguo ũrabatarania ũrute kũu. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Andũ a Ngai, rekei tũikare tũiganĩire nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai. Na ũrĩa wĩna tũmaya gĩkunde, o tũgĩthikagĩrĩria mũgambo wa ũrĩa roho arera makanitha. Haya, nĩ twathoma thĩinĩ wa Ezekieli 12, na nĩ wakĩiguĩra we mũtumia ũyũ, we mũthuri ũyũ, we mwanake ũyũ, na we mũirĩtu ũyũ, nĩ weiguĩra na nĩ wataũkwo nĩ ũrĩa Ngai witũ arenda. Tekai atĩrĩrĩ, tũcoke twĩnyihĩtie na harĩa tumai, tũingĩre thĩinĩ wa rĩrĩ wa kamũra-inĩ ga 13 na kamũra-inĩ ga 14. No tũthiĩte. Nĩ njũĩ kũu ũtũire o kũu gwĩ gĩtĩ gĩa Saitani kĩa ũnene, na no ũtũire ũgwatĩirie rĩtwa rĩakwa, na ndũigana gũkana wĩtĩkio wakwa, o na matukũ-inĩ marĩa ma Antipa mũira wakwa, mũndũ wakwa mwĩhokeku, ũrĩa woragĩirwo kũu kwanyu, o kũu Saitani atũraga. Githĩ ndũigua Saitani atũraga kũu? Haha hakũragĩrwo kũu Saitani atũraga, na haha hakũraga andũ a Ngai. Ndĩrakwĩrire andũ a Ngai aingĩ mahũrĩtwo na wonje, na makahũrwo na stroke, makahũrwo na ikuũ nditũ mũno. Ũgakoraga mũtumia wa mũtungatĩri nĩ atigĩrwo twana twĩrĩ tondũ mũthuriwe nĩ sacrifice-irwo kũrĩa, nĩ akuire premature death. Bwana asifiwe sana. Angĩ nĩ mahũrirwo na stroke, no mahũragwo arĩa mathurĩtwo na makamũrwo nĩ Ngai, tondũ gatagatĩ-inĩ o kau kũrĩ andũ magũagĩra moko-inĩ ma andũ marĩ ũhinga, magĩciria mathiĩ gũtungata Ngai, magakora nĩ ndaimono ikoragwo kuo, na magakora nĩ Saitani ũkoragwo kuo, na magakora gĩtĩ gĩa Saitani nĩkuo kĩrĩ. Amen. Rĩu akorwo mũndũ mwĩte na mũndũ mũthure nĩ Ngai, angĩaga gwĩtaũkwo na kwĩmenya nĩ aninagĩrwo kũrĩa. Tondũ menye nĩ kũrĩ andũ aingĩ athure na amũre, no me roho wa Judasi, roho wa tamaa. Bwana asifiwe sana. Na tamaa nĩ ya maũndũ maingĩ. Nĩ kũrĩ na tamaa ya kwenda nene, na ũririkane na arutwo a Jesu Kristo nĩ mageragĩra maũndũ-inĩ macio. Tondũ woiga nĩ ũgũthiĩ rĩ, ta twĩre nĩ ũgũtigwo mũnene witũ. Twĩre nĩ ũgũtigwo mũnene witũ. Ona tuonie ithe witũ ithuĩ na tũkũigana. Ithuĩ ona wathiĩ ithuĩ bata nĩ twĩre nĩ ũgũtigwo mũnene. Ũguo nĩguo gũkoragwo gũtariĩ. Bwana asifiwe sana. Kamũra-inĩ ga 14, ariũ na aarĩ a ithe witũ nĩ twanyitanĩra. Hallelujah. No rĩrĩ, ndĩna maũndũ mamwe ngũgũcukĩra matarĩ maingĩ. Nĩ ũndũ mwĩna andũ amwe kũu magwatĩte ũrutani wa Balamu, ũrĩa warutire Balaki gũikia mũhĩnga mbere ya ciana cia Isiraeli, atĩ marĩage indo ihakĩirwo mĩhianano, ona mahũrage maraya.
undu ucio uracukirwo no karingithanio na uria wa Balamu na Balaki ndikio uraigua ni guikia maikagia muhinga ni kuhingwo hingagwo ndimenyagwo na ni gutegwo utegagwo maundu-ini maingi ndika ni uri wamenya niki gitumaga wone thabari nyingi ikihariririo Ngai agacikanja na njira ya iku ndika ni uri wataũkwo Ngai ri ndaninaga andu ake uria ungiciria tondu Ngai wa ciiraniro ni Ngai wa ciiraniro ni andu igana mana kwira grupu-ini ya kanitha-ini wa Perigamo mathiete icera mathiete thabari ugekora ni uingirire hateka-ini iyo ni kwaga kwimenya na kwaga gwitaũkwo ugatiga family yaku na thina kihukanio gioka thina ugoka ugathira Ngai urotuteithia no urotuiguirira tha ni kuri maundu maingi roraga uguo kaigua no kanyita ugakira ruo ruru rugakurira na thiini rugakurira na thiini no ni kuri andu moyo uria moyo na nio makinyaga mbere guka gukuhe pole thuru wamenya andu a kanitha wa Perigamo angigu sacrifice ra muthuri kana mwana niwe ukaga gukuhe pole mbere na shopping ya 10,000 uya te toigua gwathi atia ni ona akiri kuhituka nguhitukaga ndeciria njuke niwe ukinyaga mbere guka gu confirm kana undu ucio ekite niguo ndiye kana na wahinguka maitho uruta nitugukinya hau hamagogona nigi itarenda kuwika ati muno hau ni muitu nikio waigua tamba kuwika ati hanini tondu horo wa magogona maria marutagwo ni ngukwira na ni ngugutariria ni mariko na nitugucoka tuingire horo wa science o haha ri kanitha ici kiuga turikie ri hihi Ngai atwihokera ri no tuguthoma horo wa science na Ngai witu ni mwihokeku Bwana asifiwe sana nikio ukoraga mathina macio moneka andu acio nio makoragwo mari mbere gukinya gwaku gukuhe pole na Ngai witu ni ari tha guciria nituthomete uhoro wa Balaki na Balamu na nituthomithitio ni our mom Reverend Rachel na ndio hitukiire iguru thini wa Ndari ni ibuku-ini ria Ndari ugambiriria wega kuma haria 30 guka 31 uke uguo ni ukuigua horo muthito muno wi hau tajiragia atiriri Balamu urutani uria ari naguo ni uriku na Balamu ari u Balaki ri uthamaki uria ari naguo ni uriku nendaga atia na andu ya Isiraeli ndiwe kana ni gutaũkwo na kana ni ukunyita niwe Balamu ni mundu wa Ngai mwitererie maguta no uguta wa kumathia kirira ni wari thiini wake nari refo-ini ya munabii wa deliverance na haha ni ukunyita wega na nikietikiritio gukorwo ari muthinjiri Ngai wa kuruta magongona tondu matikirutagwo ni andu othe
no nĩ ekĩrĩire magongona mũno kũrĩ ũrutani na kũrĩ gũthikĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Nĩ ekĩrĩire magongona mũno kũrĩ kũrutwo, kũrĩ kũrutana, tondũ magongona nĩ kwamũkĩra ndegwa, mbũri, nyama hĩu wega, ngai, higo, indo cia mĩthemba yothe. Kwaya gũkorwo arĩa twĩtagwo arĩithi kana athĩnjĩri Ngai, twaya gũkorwo tũikagia andũ a Ngai kĩondo-inĩ kĩmwe nĩ tondũ wa kwenda kwamũkĩra magongona, tũkaga gũthikĩrĩria na twarora tũkaga kuona. Tũkenda mũno kĩrĩa kĩrĩ mĩhuko-inĩ yanyu, tũkamũkĩra magongona manyu, no handũ ha kũrathimithia mũndũ ũyũ wa Ngai nĩ kũrumithia tũrarumithia Isiraeli. Magongona marĩa tũrathwo tũrute, kana magongona marĩa tũrera andũ tũkũruta, tũramaruta nĩ tondũ wa ũnoru wanyu, nĩ tondũ wa hinya wanyu, nĩ tondũ wa ũtonga wanyu. No wendi wa mũrutĩro wa magongona na mũruti wa magongona nĩ tofauti. Nake mũrĩithi na mũruti wa magongona ũrĩa wĩhokeirwo wĩra ũcio, no magongona-inĩ arorereria mĩguĩ yake yothe magongona-inĩ, arorereria mĩguĩ yake yothe magongona-inĩ, ũruti-inĩ wa magongona, aga kũhingũra nginya na mũthamaki ũyũ maitho, amwĩre ũguo tiguo kũbatiĩ gũthiĩ. Isiraeli rĩtingĩrunĩka nĩguo maandĩko moigaga. Korwo nĩ amũcokagia maandĩko-inĩ, Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ũrutani wa Roho Mũtheru nĩguo ũrabatarania. Ũrutani wa Roho Mũtheru nĩguo tũrenda. Ũrutani wa Roho Mũtheru nĩguo tũrenda gũthikĩrĩria. Nĩgetha ona ũkĩruta magongona marĩa ũraruta ũkorwo ũgĩtaũkwo nĩ igongona rĩa mũthemba ũrĩkũ ũraruta. Ũgĩtwara mbere ya Ngai nĩ tondũ gĩtama kĩa hekarũ nĩ gĩatũkire. Ũgetwara mbere ya Ngai na igongona rĩaku no karĩta rĩtwa. Bwana asifiwe sana. Nĩ wega gũtaũkwo nĩ igongona rĩrĩa ũraruta na gũtarĩrio wega. No nake Balamu ũrĩa wĩho mahinda-inĩ maya nĩ abatiĩ nĩ gũtaũkwo to magongona matheri, nĩ kũrabatarania na mũndũ ũyũ gũthomithio, nĩ kũrabatarania ona mũndũ ũyũ kwerekerio wega, kũheo mwerekera mwega, ndakaingĩre mbara-inĩ atoĩ ũhoro wayo na atamĩmenyete wega. Amen. Ngai witũ nĩ atũhotanĩra na atũiguĩrĩre tha, na Ngai witũ atũhe hinya mũingĩ na atũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, nĩgetha gũtikagĩe ũndũ ũmwe ũkwendererio ũtungata-inĩ gũkĩra ũrĩa ũngĩ. Twahota gũthiĩ twendererie mbeca mũno, twahota gũthiĩ twendererie magongona mũno, tũriganĩrwo nĩ gũthomithia andũ aya kiugo kĩa Ngai. Tũriganĩrwo nĩ kũhingũra andũ aya maitho memenye na metaũkwo. Ngai witũ nĩ arĩ ũhoti mũnene, na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Twahota gũikia mũhĩnga mbere yanyu, mwĩcirie mwaruta nĩ ũguo. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone andũ aingĩ nĩ gũikĩrio maikagĩrio mũhĩnga, makahĩngwo ũhoro-inĩ wa maruta. Ũgeciria waruta nĩ wahonoka, ũgeciria waruta nĩ ũkona muoyo wa tene na tene, ũgeciria waruta nĩ waiganĩrwo na ndũrabatara kũmathia Ngai. Ona waruta wĩ ũmaraya-inĩ ũgeciria no ũkona Ngai tondũ nĩ ũrutire kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Waruta ona wĩ ũici-inĩ ũgeciria nĩ ũkona Ngai tondũ mũhĩnga nĩguo ũikirio mbere nĩ Balamu. Igongona nĩrĩo rĩikirio mbere rĩkũhĩnge. Na tondũ nĩ ihũthũ, nĩkĩo gĩtũmaga wone andũ aingĩ makĩhĩngĩrwo magongona-inĩ na maruta-inĩ. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ igongona ihũthũ. Tondũ mũndũ ũyũ kũmwĩra atigane na ũmaraya no age kũigua. No ũngĩmwĩra rehe ngiri 30 nĩ woherwo mehia macio ma ũmaraya, nĩ ekũruta ngiri 30 raithi. Bwana asifiwe sana. Mũndũ ũyũ ũngĩmwĩra atige kũragana, nerire mehia, agĩkerira mehia, nĩ raithi
kuruta mbeca gukira kwirira mehia thie kana twanyitanira uguo muhinga uikagio mbere. Ngai witũ nĩ atuteithie tugiage na ihinda rĩa kwaraniria, na nikio Isaia aroiga ukani nigetha tucire ona haria mehia manyu matunihite ta mĩri ya gakaraku nĩngũmatheria matuĩke o ta guoya, matuĩke o taira, o ta guoya wa ng'ondu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atuiguĩrĩre tha ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, tondu twanekora tuikĩtio mũhĩnga mbere, twanekora tuikĩtio mũhĩnga mbere. Na kaingĩ andũ arĩa magũikagia mũhĩnga mbere nĩ arĩa makwĩraga kwanyu mũciĩ kwĩna matangari mathike hau kiugũ-inĩ kĩa ng'ombe, magoka gũkũrutĩra kũu. Kwanyu mũciĩ ũtonga wanyu nĩ wohirwo, kwĩna mahiga matatũ mathikirwo kũu kwanyu nyũmba ĩyo yakirwo, nawe ũgateng'era na andũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ wega Kecia Karanja nĩ gũtũhe ibuku rĩu rĩa Isaia 1:18. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ harĩ andũ amwe twambanĩrĩirie nao online, marĩ bũrũri-inĩ wa UK na angĩ marĩ bũrũri-inĩ wa USA, tukimathomithia mũno maũndũ maritũ mũno na tukĩgĩa na taimu mũno nao. No umwe wao agĩtwĩra ndangĩaga kũruta magongona macio ma mbũri na ng'ombe tondũ nĩ arona tarĩ mo mararuta wĩra. Akĩnjĩra we tondũ ena mbeca ekũruta mothe, ngĩmwĩra tiga gũtukania, ruta o macio kwenda. Akĩnjũria hau, na nĩguo twĩtagio mbeca nĩ ahunjia, we wiga ndũkwenda gũtukania. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Ona tukĩaria na pastor ũmwe wakwa ngĩmwĩra moka ndũkamoime thutha, ndũkamoime thutha. Tutirainamĩrĩra ũthamaki wa mbeca, na hũthĩre kiugo gĩkĩ na mũtikaigue thĩna. Tutirarũmĩrĩra andũ tondũ me mabũrũri ma nanja moke tũmainamĩrĩre. Ĩhĩ tuinamagĩrĩra Ngai mũtũra muoyo. Bwana asifiwe sana. Tondũ meciria make marĩ moiga me bũrũri wa UK, me bũrũri wa USA, nĩ tũgũteng'era mũno. Tiguo kũrĩ we makĩnjũria andũ angĩ makoiguĩte tũroima UK na mathĩna maingĩ, ona tũroka na mathĩna maingĩ nĩgetha tũke tũrute magongona macio, ndũngĩtĩkĩra tũnyitithanie. Ngĩmera ona mũngiuma Isiraeli na thĩ kana na igũrũ. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ kũrĩ andũ mendaga kũruta magongona no mainamĩrĩrwo nĩ magongona macio. Ndingĩkũinamĩrĩra nĩ tondũ wa tithe yaku, ndingĩkũinamĩrĩra nĩ tondũ wa sacrifice yaku. Ndũgecirie nĩwe gũkuohora tithe yaku kana gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 kana mũhothi waku. We nĩwe ũkwĩrira mehia, ũtigane na waganu ona ũkĩmĩruta. Na akorwo ndũkwenda kwĩrwo ũtige mehia na ũtige kũiya na ũtige ũmaraya, tiga kũruta. Bwana asifiwe sana. Tondũ andũ aingĩ meciragia maruta mbeca matigũkũmwo. Nĩ tumĩte rebo ya kũhumbwo kanua na ihaki ithuĩ, na tũkĩũranwo mũno nao. Na makinya mambire gũthiĩ kwĩ pastor fulani, makĩmwĩra ĩĩ tũrariria kana bishop wanyu anga akĩmera ũguo amwĩrire nĩguo na ndangĩtukania, na onanio na akorwo mũrĩ itũra rĩakwa ndigũka magongona macio manyu. Yes. Ndũgekĩrĩre igongona kũrĩ ngoro ĩno. Ĩno nĩyo ngoro ĩno ĩrĩa ĩbataranĩtie mũno. Nĩ batarĩtio nĩ ngoro ĩno yaku tũkona Ngai. Twambe tũmathie ũthiũ wa Ngai, maũndũ macio mangĩ mothe nĩ mekwĩrehe. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ akũrathime.
na Ngai witũ akũhotanĩre. Ndirenda kwamba kwaria mũno, na ndirenda kwamba kwanĩrĩra mũno ũhoro wa raini ya 14, tondũ nĩ harĩ ũndũ ndĩreciria tũkũbatara kwamba kũrikĩra thĩinĩ waguo nĩgetha tũtaũkwo wega nĩ ũhoro wa ũruti ũyũ wa magongona ma Baraki na Balamu. Na nĩ ũĩ ona igongona rĩrĩa ũrutaga ũbatiĩ kũruta tondũ wĩ mũtheru na wĩ mũthingu na nĩ wathĩkagĩra uge wa Ngai, no ndũbatiĩ kũruta atĩ nĩ tondũ wĩ mwĩhia wĩcirie nĩ woherwo mehia maku, atangĩkorwo nĩ igongona rĩoheri no nyite wega. Bwana asifiwe sana. Ũkĩruta igongona rĩaku wĩ mũthingu na wĩ mũtheru, ona rĩ gĩcunjĩ gĩa 10, ona wĩ ũgĩkenaga wenda kũnjĩra ndũkenaga. Ona ũkĩruta obaringi yaku nĩ ya ciringi 5, ũkĩmenya thĩinĩ waku wĩ na ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma, ũgĩkenaga, ũkĩiguaga cama, ũkĩigua ũndũ ũcio ũkĩrĩ ũndũ mwega ũreka. Mwathani ũgocwo. No ũkĩruta wĩ mwaganu na wĩ mehia aya no to mbeca makĩoyaga. Rĩu ndĩmũnengerire 10,000 ambatire kĩrĩma gũthiĩ kũhoera. Niĩ kwanja ndũkandume kĩrĩma-inĩ. Bwana asifiwe. Nĩ twambate nawe. Haleluya. Ĩni ũmĩrĩria heho ĩrĩa ngũmĩrĩria. Kaingĩ wĩhokeku. Na hau nĩho andũ aingĩ maiyirwo maiyo nĩ Saitani. Andũ mageciria maruta nĩ moherwo mehia mao. Ati taruga geciria atĩ nĩ ngũgwĩkĩrĩra mũno wa Njũgũna witũ Oliver Sen. Sito gĩtũmire gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ ũkaruta na ngakwĩra wĩrire nĩ tondũ thamaki wa Ngai nĩ ũkuhĩrĩirie. Ngai agwĩrĩrie ũndũ waku ngakwĩra. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndũgecirie atĩ ũkũruta ndorasi ciaku na euro ciaku igũtherie, ticio iragũtheria nĩ thakame ya Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ agũteithie na Ngai witũ akũhotanĩre. Na ndũkũhumba kanua na ihaki njage gũkwĩra mĩhianano ti mĩega. Bwana asifiwe sana. Atĩ tondũ nĩ waruta mũno nĩ ũigĩre milioni 10 hana ngwĩra na waga kwĩrira nĩ ũgakua na nĩ ũgacinwo. Ici nĩ wacigĩrĩra nĩ warehe. Ngai arabatara ũthingu na ũtheru na ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ warehe ciaku milioni 5, nĩ warehe ciaku 50. Ngai arabatara rĩrĩ ũthingu na ũtheru na ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Bwana asifiwe sana. Kaike twĩkĩrwo rwĩmbo rũu mũtikahumbwo kanua na ihaki, twambe tũrũthikĩrĩrie. Gateruta twĩkĩrwo rwĩmbo rũu. Mwaki ayure jamba Yesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai akanyũmba yothe kĩrĩka nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya. Ayure jamba Yesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ayure jamba Yesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Hingũro cia thĩ ciĩtagwo ihaki na mũthamaki
Jesu ndagacionya ayũrĩ njamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Waigua wĩtĩkie na ngoro yaku na ciĩga ihingie wĩna mahingũro. Ayũrĩ njamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ayũrĩ njamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo Jesu nĩ ithe witũ. Ayũrĩ njamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ayũrĩ njamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ayũrĩ njamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ